I love you sweetheart, my dear. Itakulania siku siku mema siku. Lazima. Hata kama inawezekana hiyo kifika, hakuna kufunga hata kama ni leo. Hata kama ni leo. Wacha katoge. Nwendete Mboito? Ndingiuga ndimwendete ni to ni mugikoranĩtie nake na aiko nĩ gũgathiĩ ũguo ndĩgũgathiĩ ũguo kungikathiĩ ũguo only God knows na ngikorwo niyo mipango ya Ngai mimi siwezi pinga kama itaikuwa siku moja itakuwa na kama haitakuwa ni sawa. On behalf of ningiari handũ-inĩ ha Mboito rĩ ukimũiguire mũthenya ũmwe na arĩa karumega keki ĩno ko nĩko ekũmũhingũra Mboito cina ngwarĩrĩrie ndĩtiguo yani mũndũ nĩ araigua kĩũndũ na kĩndũ kĩu araigua no ko rĩngĩ angĩrũma no ahingũke hutia mũndũ wakwa mũndũ ũyũ wetia kũmũrekereria ũguo badi ndĩtiguo ndĩtiguo tiga kũrekereria mũndũ ũyũ angĩreci we mũthondeke kũbanga maũndũ yani kũmabona wakinya kwĩtĩkĩria ujitume wĩtume gwĩtũma na ndũkangwĩthie. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩto ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũnamba korwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo gĩka nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbũi wa Mbare ya Marigũ ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũthiĩte namba korwo gĩ-subscribe na ũgĩ-share na ũgĩ-comment nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku Ngai witũ akũrathime ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Kĩrĩnyaga gĩkũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Kagio kũrĩa tũkĩte thĩinĩ wa mũkawa wĩtagwo Avai Lodges ndiũĩ kana hihi nĩ wakorwo ũkĩciria atĩ gũkũ mwena wa Kagio kwĩna mũkawa wa kĩrathi kĩa igũrũ woka gũkũ Avai Lodges nĩkuo maũndũ makoretwo me mega no ũrehe ũhiki waku gũkũ no ũrehe ũthoni waku gũkũ no ũrehe ciana ciaku ciũke ithake gũkũ no mũke honeymoon tondũ mũkawa ũrĩa ũrĩ gũkũ wĩtagwo Avai Lodges nĩ mũkawa wa mwanya mũno gũkũ kwĩna iharo thaka kwĩna kũndũ gĩũka swimming pool kwĩna Avai Lodges spa gũkũ ũkĩ ũhurũke na ũkorwo ũkene na andũ aku nĩ mũkawa wa kĩrathi kĩa igũrũ ũrĩa ũgũkũnengera ũtũũro ũkorwo wĩ mwega andũ aingĩ mũno maratwĩra no ũkorwo matirĩ magĩa na mweke wa gũcera mũkawa-inĩ ta ũyũ nĩ wega ũke ũcere gũkũ nĩ tondũ kwĩna conference halls kũrĩa ũngĩũka ũrehe VIP cia andũ ngũrani na ũke ũkorwo ũgĩkenerera mwago ũrĩa ũkoragwo Avai Lodges kũndũ gwĩtagwo Kagio nĩ wega ũkorwo ũkenani hamwe na ũkũhetũkĩra namba cio cia thimũ iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku ũke ũkenerere mwago ta ũrĩa tũkire gũkenerera gũkũ Avai Lodges gũkũ nĩkuo Avai Lodges tũhingũre nĩgetha tũingĩre gũkũ nĩkuo Avai Lodges gũkũ na ĩkorwo ndũroka Kĩrĩnyaga you are going to enjoy gũkenera ũtũũro wa Avai Lodges gũkũ nĩ kwega kũndũ kũhoreru kũndũ gũthaka na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno mangĩona mũkawa ta ũyũ kahari ndigwĩciria andũ aingĩ mũno mangĩciria mũkawa kwĩna mũkawa ta ũyũ but when you come here nĩ ũkuona ũrĩa gwĩ gũthaka na nĩ ũkorwo ũkenera motungata macio we are going to take you through nĩgetha ũkorwo ũkĩona tũmaũndũ ngũrani na parking nĩ weyo nĩkuo kũu ũguo kũrĩa nĩkuo ũrona ũguo is a very beautiful place. Are you there? Nĩ ũreciria handũ ũngĩhurũka na family yaku handũ ũngĩũka wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Avai Lodges Kĩrĩnyaga county kũndũ gwĩtagwo Kagio twakũnyita ũgeni nĩguo tũkorwo tũkĩnyita ageni arĩa twĩnao mũthenya ũmũthĩ tũkorwo tũkĩanĩria hamwe nao thutha wa kahinda gatarĩ coho twakũnyita ũgeni wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ karibu sana mbere ya kũnyita ũgeni tũgũkũ mwena wa Avai Lodges tũrakũmenyithia nĩ atĩ Promito Limited meho nĩgetha gũtigĩra atĩ kĩoneki gĩaku nĩ gĩatuĩka gũkinyanĩra Promito makwĩraga atĩrĩrĩ ũrabatara gũkorwo wĩna kĩaya gĩaku wakorwo wĩna kĩaya gĩaku thi gwa Promito wathi gwa Promito mere wenda gwaka nyũmba ya bedroom 2 bedroom 3 mũtarane nyũmba ĩngĩ cost mbeca cigana hiyo nĩ ĩtagwo BQ wewe jifadi 30% na magũbadi 70% ici 70% rĩ nĩcio ũrĩrĩhaga oro kahora ume gwa gũkombora ũke gwaku mbeca icio ũrĩhaga landlord ũrĩhage Promito thutha wa kahinda gatarĩ kũnene rĩ nyũmba ĩkorwo yaku it is as easy as that ũguo nĩguo marakwĩra na rĩu nĩ maretha agent ao arĩa megũkorwo aikorwo nyumu ga gũtirĩ na wĩra ĩtĩkĩra gũteng'era gwa Promito wĩyonere wĩra ũcio ũtuĩke agent wao mahũre thimũ kũhetũkĩra 0729 506 nĩgetha wĩgĩre na wĩra na ũkorwo ũgĩakĩrwo gwaku maũndũ makorwo me mega no tũgĩthiĩ na mbere ũgakũririkania tũkĩambĩrĩria tabarĩra tondũ tugaga atĩrĩrĩ tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara
gukuhigia na gukuonia njira ni kwenda stories kwa tucigithiruka uhoro wigie Agnes and Boito na stories cigithiruka umuthe niguo tukumenya uhoro wa ma. Today we shall know the truth and the truth ni gutuma tuko twina utherio wagirire no mbere ande manyitete ogeni wega ngurikane Terrain Africa meho nigetha makwenderie broti cia mwanya. Terrain Africa ni endia broti nguthi guku bururi ni marakwenderia broti kurugwetagwo Matuka Nyonyo mita 300 kuma barabara ya Mini Highway. Broti ni cia muigana wa 50 by 100. Broti icio ci kundu kwina mai, kundu kwina thitima, kundu kwina barabara, kundu kurakura na ihenya. Wewe da ku invest because of the future. We siri horo wigi Terrain Africa. Etikira kurira CEO wao direct Mr Simon kwetukira 0713 64 22 21. Ugia na kafroti gaku maundu maku makoro memega. Broti marakwenderia muigana wa ciringi 199 wale ha cash wale na meri 330 wale na meri 3 250. Mahore thimu wige na kafroti ganyita ageni tu muthenya umuthi ugeni karibuni sana. Thank you so much wako nyita ugeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi. Hani hera it is going to go down. Thank you so much twigoko guo na twako nyita ugeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi. Andu ingi muno ni makoretwo makienda kumenya rugano ruru na kwa hinya wa Ngai ni twatungana Engenethi timucerere kwa gwitaga atia Engenethi na mwendwa wake wewe atetagwo atia Chitagwo Boito, Gabriel Boito. Mwenyewe mwenyewe ni wocio riu. Thank you. We have wonderful people here ara moka gutucerera muthenya umuthi guku by the way gwitagwo a Viroges guku ni kundu kwega muno ni tukuonirie na ni kundu kwa bata muno. Tugeithie Engenethi. Okay, ni ndamugeithio ringi my good people ari othe munyendete ona ari mutanyendete ona ari matanjui na ari manjui kwa marito ni Agnes Moniki kana mbui wa Boito guni gwando ingi manjui. I'm happy to be here today after a long while. I think nimeenda silent for demu kirumono kindo 5-4 months I have been silent but finally I'm here. Finally you are here. Tugeithia Boito ro nawe. Ndamugeithia geithika ipio. Nitwageithika. Na nie ndena uru. Ndeka no wega gwa twacebaria na manda muoyo twina inyo uria twatiganire ngoro. Auga ongerera avai. Na korwo andu maroiga no yani atene andu marauga ne twazo marauga ati no maundu ota bara maitu riu no korwo uhoro wa ma riu no korwo sawa riu urenda ukorwo uhoro wa ma. Thank you so much, karibuni sana. You know murori wakwa ni joni tuonete rugano rwa Agnes and Boito ria matrendirie atia tatwire. You know you are here, give us the story. Umuthi kandiki mubeka rugano gagu trend uria kanjiririe so ona tutana trend rugano rwanjirie a while ago like 2 years 6 months down the line nirio ndamenyire Boito na ngithi kumenya Boito ndamumenyire mundu mugeni tutioyene pau mbere tibandu ndathire kwetha nyomba ya wira kana kuiga wira ndi mundu mugeni na nibo twacemanirie nake tukenje kumenyana pole pole. Riu ri vinde yo ri Boito akoragwo hana atia nigetha tukimenya wa muonire ina state hana atia. Vinde yongi mumenya ye ndathi ndaiga wira ye ndari o mugeni and so ndarutaga wira wa kugura ngandamia na ni ndonaga ni ndiraitaji maybe mundu wa kundethereria 1 2 3 1 2 3 na ndiro mugeni ogwe ni ndonaga Boito vandu ekaraga. Our story started kutoka chini ya kamuti ya kamwembe ni ndamuonaga ekarite vau ate kuthiwira akirite vau oro uguo na ngarigegwa ai mwana kio we kai atathiaga wira niki ndio ndamu approachire na ndari mundu wa miario mingi and at the same time ngiguraga ngandamia ni ndari na gatuka kiguo Boito ni okagoro bwaini akagura ngumu igiri kuma gatuka-ini kau gakwa no nyindi amenyaga ona agura ngumu ainukaga ku litaro ndio ndamenyire after ona agura ngumu ona ari akomaga kundu migundani andu yani migundani andu akathiaga koma marigo-ini so muthenya mwangi muria Boito tondu wikaraga abandu thiaga wira ndingi kove wira na wi mundu ena binya ndungiruta akinjira no warute ndio ndanjire kumubeaga kawira ya kungonyorera ngandamia na kundogotithia na maybe riria ndirarundi murigo kundimithio gugu na tukianjia kumenyana tugituika mabest ngianje kumumenya
akinjira wende nde mbuthira ya gutangamana na andu muno ni undu wa maybe mathina aria makoragwo kwao mucii so nyungi decide ona kubiana oro ugu like wanjirire kwao andu ni metigagira kumuve wira yani family yao andu ni metigirite kube andu mao wira ni undu kwina brothers yake imwe ila ngoma igurukaga kuma ngoma ni kuguruka kuna brothers yake ciumaga ngoma kioguo andu ni makirite kuwitura-ini kumahe wira tondu ni urakira ringi no umuve wira mumo nawe ni ngoma kibure gwaku agwikio undu muru so ami nikamua gutina anja so nire ndamu embrace tukianjia kuburaga ngandamia nake na ngiona ni mundu mwega tondu ni mundu na ndamutigagira murigo wakwa akiburaga ngathi na ngacoka na ngakora maybe gutikindu angungitie kana akabithania na tukithi na mbere ogu ria twarutangire wira wa ngandamia wathira all that time ni bingo yo riu ni ndamenyire ni akomaga nja no ndiari no ndingivota kumutethia ngandamia ciathira msimu wa ngandamia ni uthiraga kioguo ni wokire ugithira kioguo mboitu agicoka o bari ekaraga guti wira araruta maybe no ngaonire mundu ogua mwire ukonguire kamurigo kana njikire no ti wira ti uria wakuthio muthenya ona kende muriete mboitu ri hindi yo waikaraga ku ndio ni ndaikaraga ko uguo no mucie yani ndari na nyumba ona ni nganyitwa ni maundu nginya ngatharia nyumba iyo riu bau twakinyire kuma bau maundu ni acure ni bau ni twanyita ni twonanire na uyu araiga ni wakomaga rungu rwa muti niguo wakoma rungu rwa muti ni ndathia ngakoma andu keruru ni mukondo biane we bau niho mwatunganiire riu ngorie mboitu ri riria wonire madamu ino gwitwo Agnes ni ambiriria ino ni ambiria gukwenda na ni ambiria gukugucia ni ambia gutuhe tu wira ri we ni wakenire ni ndakenire ni ndakenire niondo gutiare bandu bangenda rende bithe riu kenda bithete bau ni ondo kuria mucina kukuwe na maundu maku mangi riu kuma bau nginya ni ndakenire ni mbica iyo no nginyona no aratumite ngie wira na guku andu makiugaga ati angane twatiganire anga andu nganani ngamenya no guno tukona na tuo kabora okay ke butu kesoke ku Agnes utira tiriri Agnes ri kuringana na bisire strendaga list twendaga ati buitu ari in a sand situation nguirie kagira no reikaraga niki kuguciririo kwenda gukorwo kioya buitu no mukuhiririe kuri we okay kindu kiria kianguciririe muno ni tondu at first ni ndamonaga wiki ekarite bandu ngona mundu yo ndari social like ona ndarenda gwikara bari andu mari arenda gwikara wiki no rire ndamwaririe twarangie nake na twarutithania wira nake mithenya twambire tukirutithania nake minini ngiona mundu yo ni mundu mwega kiguo kuma bangi mwira tondu wira wa ngandamia ni wathira mboitu nyingu kuruta kuthambia ndamenyaga kuthambia literally I had to teach him how to clean the floor ngimuruta kuthambia ngimwira ndingikuruta kuthambia mboitu broti ino ici ciothe iya bai ndungiagaga mundu ari kubeaga wira wa kuthambia agakuve 50 kana agakuve 30 na nduriagaga irio ciao muthenya so ngimuruta kuthambia no that time nyindi anjetie kumugurira nguo ndenda mubere wira wa kuthambia wakati alinama kuosha iliguza moyo wangu vile alinama nikaona hakuwa na nguo ya ndani and so hiyo siku tukafanya kazi nikamwambia ngemwira umuthi ndirakuliva na gutikio ndamurivire no cia irio ndamuvere ngimugurira mubuto ngimugurira inawea I bought him a belt and a pair of sandals riu kuma bau ni ponda niguo okay uno au confirm nigo tukate Agnes ni bukora he is here to confirm hindi wengi ndarari ho no riu we haha mukora but I through me I did my very best so kuma boni bo ndajirie kumu embrace kumuguragira tukuo tunini though not new nyinda muguragira cia mtumba tondu nicio ndingia fondire at the moment hizo ndo nilikuwa namnunulia kashati ya mtumba ya 50 mubuto egana kiratu kiegana hivyo tu na life ikasonga so ngimuria mboitu kayuko maganja niki akinzira ko maganja tondu wende nyomba na ndena uboti wa gwaka that time I had a pool table ndari na biathara ya pool table we waigite yaku
na haria yari ni gukombora ndakomborete nyumba so nyingira Mboito atiriri to bandu wa ukomage njai we urietagirira wona andu marikie kutha pool table ukathii ugeka atia ugakoma ku so he went ahead and moved there though that time ndari na mattress so for kitu 1 year and 8 months atoire akomete kwa floor tu chini but na appreciate gatondu nonaga ni better handu hagukoma haria muteini at least arakoma bandu kwina shelter rather than gukorwa nja and so all that wrong nini ndanjire kumubeaga irio though not kila saa like nilikuwa nenda mubeaga breakfast and maita maingi sapa kulingana na uwezo wangu riria ndona ngamupe riria ndaganga mwira Mboito leo sina na anatosheka na tukaendelea tu hivyo tukakuwa marafiki best of best friends sometimes hata yeye anaenda na huko akiosha anapata 100 anakuja ananiambia babo leo nimethukuma 100 shika ka 50 ununue kanyama jioni wow Mboito wewe igwire ate you know tondu ha Mboito we riria wonire ate hena muiritu woka na muiritu ucio hakomaga rungu rwa muti ni ambia guguthambia we maundu mariku meciri we igwire ate we Mboito ndagirwe ndakena muno na ndena binya muinge muno na korwo riu binya no bau turambete kuranwa na ga tutekuonana na no urambete ogora hinya ni urorite riu ni raigwa wina hinya muingi ndena hinya muingi ngurie kiuria Mboito ri hindi mbere hindi hena muiritu ngiakwendire mbere we aca guti mundu ngiakwendire ndire mundu ngianyandire iyo no gicoko kiona kiritu karakwenda ekena muno ekera muno riu ri hizia nera confirm maundu riu mugituika urata wanyu nikio kure riu ko thiete oguo kurite tukiendelea ogu na Mboito wakwa urata ukithio matite o hindi Mboito ri tondu hari ni aranyua kindu kindu no anyuaga niki anyuaga ne kunyua njohi ne kunyua fangi ne kuria mira muno huthagira ciothe but the best thing about it all that time ona akibuthagira indo icui kanjuge ngai ni ayaga grace ngabota kumuhandle tiate akoragwo mwega ingo ciothe rimwe nathiaga kanyua karikari ciake agoka agate indo ciakwa kanjira mbui riu ani twabitania ona ndigukwenda ngaki mathogothanio maingi but asubuhi ikifika ako sawa anakuja na ana apologize ananiambia babo vile nilifanya jana nilikosea mimi nime apologize na hiyo mambo imeisha na inaisha hivyo na ino kiuria atiriri mutovasiri goria Agnes tondu hindi renda gutuhe rugano rwa mari andu ingi muno hindi mekuona mundu ranyua njohi mundu wirekereirie one wanyu no igua ni ukwenda kumurira niki wekira tumati Mboito na gwika mathina mau mothe ti wanyu ndumui ni mundu raruti na kukiara-ini urokorambia kumuteithia we ngoro yaku ndiranogio niwe kanjuge ndiana umanogete ona muthenya umwe na hadi saa ici sijachoka na yeye onake ni oyo kire kiangusagiriria ni gukorwa ati ni ndonaga Mboito yes wona ngimutethagia onake ni aratia bidii akona ile moral ndamwira Mboito ukangurute kuthambia ndararega agetikira Mboito ukanguonia uri tugakonyoraga ngandamia ndararega agetikira Mboito ukatwekiona tuone tu pesa tunini akatai tunafanya na tunapata pesa at least akona mbia cia kuria akona mbia cia mabuthiri make na muturire ukathi na mbere lakini sasa hiyo ya kukunywa mimi nilikuwa nangangana namwambia Mboito si upunguze pombe ama upunguze miraa ama bangi sometimes ananiambia gutigana na njovi na ndigane na miraa nyuagio bangi no at the end of the day unapata amechanganya zote sio thari ajua kiuria atiriri ku moikaraga itura ririku Tuikaraga Mibiriga kenda kiuria atiri kwina andu monaga Mboito na kiara-ini kwina andu ngima munogore mena giko na riu andu ni mambia kuona ni mambia guthi na Agnes andu makwiraga atia so that time riu ona tutana trend kana tutenoka matana tumenya iyo riu kugiturani no kandu magaga riu ni bori tona rianjiririe rina tena nona marito no mararianira Mboito riu andu ni mokaga bau nduka-ini Mboito umuthe ni we ugutwenderie nona like creating fun Mboito ndukanatige mubikio nona uri mwega uri arakumenyerera and Mboito would appreciate in fact jioni tondu ndari na nduka thiini na nja ndina kabanda Mboito ndathiaga kundu yakinya masaya customer 5 mimi niko kwa duka ndani yeye anakaa hapo nje anakalisha kibanda indo itikaiwe na anakaa hapo ananiambia nitatoka hapa saa 3 tukifunga ni unipe chakula nikula na uniachie kadhati niende nikunywe kikombe no amwikigia data cia gikombe
Ni ndamukagia rĩrĩa ndĩnacio rĩrĩa nigetha mũndũ agĩikare wega no anyuaga kombe mũndũ wakwa ndagakundaga mũno ndarĩ na itherũ nako agakundaga kĩrĩu kĩrĩu Mboito kaĩ mũndũ rĩrĩa unyuĩte ũguo rĩgũ kanyua bangi ũkanyua mĩrano ũkanyua gacoĩ mũndũ aiguaga atĩa mũndũ ndaigua taka kũndũ kũngĩ yani ũkaigua mwĩrĩ waku nĩ taka wĩ handũ hangĩ ũkora tarwe mwene ya virology Sorry nĩ wongererekaga Sorry ũkongerereka no kaigua wĩ highly na nginya ngongerera maũndũ ma yani sorry okay Jere tutageraga burora kaharira Agnes Rĩu Agnes Mboito nĩ ambia gũthera nĩ mambia gũikarania ũguo rĩu nĩ ambia gũcenjia biũ andũ itũra nĩ mekwĩra nĩ acenjia gũtirĩ andũ magũcocagĩra makũria ũrenda atĩa na mwanake ũyũ that time gũtiarĩ in fact almost everyone around us nĩ appreciataga Ule ndo aingi manjiraga no kamanjiraga atiriri Wambui no maundu ya mothe urekira Mboito one day Ngai ni alikurathima God will reward you sababu kusema ukweli umesaidia Mboito mimi nikijuana na yeye akuwa hivi alikuwa na manywele inakaa hivi nywele kubwa sana kucha zake hazikuwa hivi ungemuona hadi ungempenda wewe ugithambia mundu I had to embrace him no na ngimwikira maundu ya mothe Tiate ndamwikagira ati ndio nini itendeke. Mimi nile tu nilikuwa nasema nitende wema niende zangu. Yeah. Leo gogethio muikarite ta miaka igana mbere ya andu mamenyete uhoro wanyu. 2 years and 2 years. Yeah. Leo ni muikarani oguo na mwambia kuruta mawira maku na nweka maundu maria mangi mathe. Mugucoka gukagutrendera ku. Okay, gucoka gukagutrendi. All that time niona ngeka maundu acio in fact from the very first day I met Mboito we would do pictures together ile tu for fun kisha tupige picha my dear pap tukavura kabisa no we ithe ndwendete uyu ndamwendete ndio na ruta mwendete na ndio mwendete good beautiful bisa nyingi pio like wakati mwingi hata tukipika tunapiga picha tunafanya video mambo mengi so ndakarangai nindanjirie gwikiraga tubisa tu Facebook on my wall no riu nda post Vingono na tikanda gikirinjwe ikene ni andu aingi kiogo riu andu aria matweni mama commentaga Mboina Mboito wake we hiyo siku hiyo unasikia aje hata sasa sikii kutoka mahali yako hata sioni kama kuna hata ni kama kutoka tusikane jana ni kama hata kukura naona tu kama niko sawa tu hata usitaki kukura haya thank you leo tuke kuri we Agnes riu no ambia gwikira tubisa Facebook ndanjie gwikira tubisa Facebook ogu andu maga comment no riu kure mtandu riu no riu andu ana mari mekumenyeria andu moka Mboito Wambui Agnes wa Mboito mama yaku eko akiambia conversation ngandu kariwa na andu ni maramuria uratwarire Wambui ko kai uramuthamirie nune riu na kindu wa morarire andu onake agakorwo kiundu-ini riu murahikithanio kia hinya and something Jemit Mboito akuwa talkative very talkative no uria twokire mukiambia ko itagwa ki o mukiaragia inyu akithiagite ona ke confidence esteem yake githiite iguru ukonaga riu ana arabota kwaria andu ni arabota gwikarania na andu akaria na andu that way but kitambo ungemuona hivi tuli twagikithio ugu ni twagikithio ugu ni gugukia muthenya omwe so kwari muthenya kwari last year September yeah Mboito ni aturite anjirite ndari ID kioguo ngimwira atiriri na tondu ni wanjirire nduri ID wira uyu turaruta munini o ukirutaga rira ndona wira ngakuvenga kuriva ukiona gatuwira tungi rimwe ni akuthiki barua one 150 andere 50 ndimuigire ngimwira tugu save tu pesa tuwe nigetha ngagutwara Kiruguya ugekia atia ugethe kibandi in fact muthenya ucio twathire Kiruguya Mboito anjirire anga ena more than miaka ngaigana atari auma ku
we no amuruta gicagi wa mutwara ko kivandi so before we went to Kerugoya mbere ni ndokire ngimugurira mattress and some bedding ndagagikoma gethi so on that day tukithi kugira kivandi mimi nikasema I wanted to buy a t-shirt so nikasema kuna t-shirts nilikuwa nimeona online kutoka kwa Paba Collection nikasema nitafanya order hapo best yangu mwingine hapo tu tulikuwa tunakaa kaniambia si ununue t-shirts zinafanana mkiwa na Mboito nikasema ni sawa acha ninunue na nikafanya order na t-shirt zikakuja so muthenyo twathiaga ku wethana na ID twathire twikite t-shirt cihanaine t-shirt yanaine ni tukuvura kabisa uria tumenyeretie na tugekira FB we wacha mambo ichemke wacha kiwake kako nyitane kwali muthenya wa I think kwali Friday yes it was on a Friday nyine twathi twetha kibande na twathi o muci kwao twina Kenya na wake atuvea birth certificate good riu ri ni mwana birth certificate na mwathie muoya na twathi Kirugoya gwetha ID na nyi ndekira mbica na maundu acio ndarikia ndekira mbica uria menyeretie tu gwikira abo nyitirira ro hau uguo kitucoke hau gweta family ya Mboito family ya Mboito ni amenya ni we wikaraga na Mboito kabisa in fact ona maya mwendire the first person mokaga kuria Mboito eku ni nyiu ona muthi uyu ndikuma ndathamana kuwe asa no hindi tene ni moka kumwe nyina wake ni arioi Mboito tukoragwa nake brothers yake sisters yake and othe ni mari moyo ni makenaga wira uri urutaga and they were really appreciating yeah haya riu ni mwekira mbica mitandao-ini ni ndekira kabisa wacha kachemke na nyiona ndarikia maundu acu ndi thoko musakuthi na gukundagiraga indo musakuthi musakuthi ni kutus nirio ngiona ni mburiro thimu nyingi muno ni nyandikiro message nyingi muno kai kurathia atia nyina ngigura indo ciakwa na nginuka in fact muthenya ucio ndatigite Mboito agithambagia nduka ngimwira we uthambie nduka wana warikia uthambie nduka Mboito ndakuiyaga ndanziaga wow that is good ekelea one uoshe duka ukimaliza uoshe yani how to ikaraga ni wathambagia kuguothe akarihwo ni andu kiguo ngimwira ukwanjiririe na guku nigetha kunyarage soke uthambie kukungi na ukimaliza ufunge duka naku tondu ndagikirio ikwendia na njiraga mimi memory yangu si mzuri ukiniambia niuze nitatupa pesa sijui mambo ya kuuza memory that time ni njiraga memory yake tenjega muno so nyina ngithi thoko na ngiuka ndauma thoko no kari ndaburagirwo thimu ni andu ma screenshot wewe una trend nini ngikirigwa nyi ona ndenda na maundu taya mago trendy kiu niki nikaingia Facebook nikapata nimetagiwa na watu wengi and I was like what is not happening yes so I don't know kama atagaga love wins watu wajioshe na kakaenda pressure ikakua riu no ndaramenya undu we no we ndaramenya we ukoranda ngioka ngimwira ndamwira na tugitinda the next day was on a Sunday sasa tukakuwa tunatafuta na watu wengi expedition Masai watu wengi sana so tukafunga safari kutoka Kirinyaga no wamwita toto ni expedition Masai safari na twathi Nairobi twathi na twathi Nairobi no ni twambire nguo tutianagura twagurire na kuwe tukithi Nairobi tukaenda na tukapelekwa Masai Mara riu expeditions ri mwathie ni makenera uhoro wanyu mwathie ku ni mekumuyukia makimwira atia ndio toka kwa gituki kile ni tukuthi Masai Mara no but that time ithu tukithie we were not going as a couple we were going as friends tondu na mutiakihikanitie tutiageikaranitie hamwe nothing we were just good friends ngurie kiuria this is personal no decide gucokia kana gucokia ni ndio ni mwekite undu na Mboito asa mutiahiukanitie asa ona riu mwetereire ki tweterere ngengere tweterere karumbi no Mboito ite to ukiende no yende kaingerega
Rĩu tũrarumirira mandiko until you get married. Rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ rĩrĩ rĩu nĩ moima expeditions rĩ maramwe as a couple ni na makiuga nĩ megũkĩmũtwara Masai Mara nĩ mũgũthiĩ nĩ tũgũthiĩ no rĩu ona tũgĩthiaga Masai Mara me I had told myself in my mind opportunity comes once in a lifetime and I was like Wamboi, you have never been to Masai Mara. Any opportunity may come. Na mnapewa chance like a couple. Nikafanya hesabu yangu ya haraka. Mimi nikosa kwenda Masai Mara. Na nilikuwa najua mimi nilikuwa najifanyia kazi niko na pesa yangu. Mimi nikajiambia ni sawa nitaenda Masai Mara lakini hata tuongee kinyako ngore maybe tubukire tu room imwe. Mimi sina shida because I have my money. I'll book my own room and spend there. Ndũngĩakomire na Mbuitũ. Ndiarĩ ngome nake. Tondũ mũtiarĩ mũthuri na mũtumia. Ndiarĩ mũthuri na mũtumia. Mũngĩakomire ũrĩrĩ ũmwe na mwage gwĩka ũndũ. We, magerio nĩ mokaga wewe. Yendire kwenjera ndeto na niĩ. Mbuitũ waiguire atĩa waiguire atĩa gũthiĩ Masai Mara? Ndaiguire wega na ngĩcokia ngatho mũno. Nĩndaiguire ndĩ sawa na ngĩigua no sawa na nginya tũgĩcoka rĩu nginya ũndũ ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ no ndĩwĩciragia ngona no sawa kwarĩ o sawa. Rĩu kĩũria atĩ mũngĩgĩthiĩ atĩa na Mburu wage gũkonyora Mbuitũ? Kana nĩ tũrĩbanga? Kirundiwo? Kirimbiwo? Hapana, iko. Iko. Haya rĩu nĩ mũgũthiĩ Masai Mara andũ social media andũ maramuya mwĩ couple andũ nĩmerwo mambie gwĩthambĩria rĩu nĩ mũgũthiĩ Masai Mara na mũtiakomire hamwe? Asa tũtianakoma hamwe. Andũ acio mwarĩ nao nĩmonire mũtiakomire hamwe? Nĩ mamenyaga? Maybe matiamenyaga. Ndio ndingiuga ati andũ acio twarĩ na moi. You know when we went to spend all the time together ile kupigwa picha na nini lakini ikifika usiku mundu akebanga mundu agefulimira kwifulimira ni wibange kameshika riu ri Mbuitũ no efulimagira niĩ hindi yo ri Mbuitũ no aranyua njohi ona mume Masai Mara no ekunyua no ngumugurira kindu tondu ni anjiraga haya baire umani mundu waku ni kunyitanu nyaga thigara kuu ona ni akuona andu mamuchomire oku nginya kirari ciothe wekelea uzito we ni uchomaga ndakuria kiurio ucokie we ni uchomaga tioru ngine andu aria matauthagira karaiko we ni ukihuraga ni ndawa hey the first confession in the 21st century ni dawa ni aso hinyonyuaga ndigiuga ndinyua ninyuaga kanini tikoru riu mwanyitanire riu kahari ro ibada tota ici enda siria ngũria ta kĩũria kĩu koguo wanyitanire andũ erĩ no rĩu nyite mũno nĩ harĩ rĩtarĩ ya ona endo endaga wana rĩmwe na rĩmwe Thank you for the speaking the truth. Thank you tondu akwaria horo wabo ugutuga tutiendaga hinga and we do not judge turugamaga na andu uria kuri riu ri mimi Masai Mara mimi Masai Mara gucoka guthia atia mugucoka muthi kuriku kungi tutoimite Masai Mara ni twambire tukithira ivu ya Karangu moyo nake Masai Mara asa Karangu twacemanitie Blue Springs Hotel twathira ivi kuna mbeca twagire kuhotherwo mukihotherwo na ndo machangire ilikuwa inakuja 22,000 no riu igiokaga 22,000 masagiro ngiri 22 ni twacangirwo tukiuma kuria tutiari na fare nyini ndarugamiriire fare na yazin kuma kuko Kirinyaga kuthi Nairobi alafu tutiakuite nguo tukiona expenses cia kuma
Nairobi tucokio Kirinyaga ringi kiguo ni twagurire tukuo tunini mwena Mboito twina Mboito we no wagurirwo nguo ni ndagũrĩirwo na mbere ono ndamũgũrĩrĩte cingĩ no wamũgũrĩire ingĩ ngenjerwo na iratũ kĩgũrũ rĩu tũkĩongerera nguo twathi Masai Mara kwĩna tu expenses tũngĩ hapa kule ona to no mũrahĩa kĩ ni twacoka rĩu so tukarudi tukakaa Nairobi kidogo, I think siku 2 mũikara kũ twaikaraga kwa mwiri twitagwa Cleopatra Wanjiku. Okay. Yeah. No nyino ndari ona stress tondu riu nindirona hai nindireka uru nimbingite wira wakwa ndina mwana ndatigite so my mind ilikuwa wira waku ni uhingite guku no maisa ni hingire wira guku no maisa inendera Mboito wetu coke ni undu wa wira na mwana riu twebangire na tugicoka ithu twacoka kure twendereirio na maisa maitu aria twamenya oria mwamenyerete mugicoka gatuka-ini kanyu na mawira wanyu wa kawaida tukaendelea na ile life yenyu ya kawaida kila siku riu andu agicagi ni mamenya ni mwaturendi ni mamenya ni twa trend na everything na twacoka na ithu twathio na mbere na maisa maitu na tondu no gutwagiturite ona guti mundu ati na ici ati kuga maybe ni turathire Masai Mara as a couple ni twacoka tutiraikara hamwe guti mundu ari na issue hakuna mtu alikuwa na issue we would do our things like we used to do, kupika pamoja kila kitu so tukithia na mbere ogu but things became tough. Riu wacoka gucenjia ri nigetha riu after by the sorry kuna undu ndariganirwa after time Masai Mara with the 22,000 kuna mbeca ciatigarite ngira Mboito atiriri na nataka confirm hii ni kitu ilikuwa na nilifanya na kama nitadanganyana au yavani ndavenania ngira Mboito atiriri mbeca ici ciatigarai vandu wa utindagia ukihangaika kuthi mawira ya ringi uthiaga ni witirwe ni magire na ki na tondu Ngai ni aguteithĩtie ni wonete andu thambagiria abo muthenya no kuona mbeca ciaku ndirakugurira gitunguru ngunia na ngugurire waru na nikununulie umbrella aige wira wake hapa kwa duka yangu mbele na bado kuna customer o duka-ini yaku wana warikia wira waku wa kiroko ugaikaraga thia bogeka atia ukendia na tukasumbuana na yeye kidogo that time no kwina mundu wokire intervene friend itu bagwetagwa Michael na nikamnunulia kitunguu ile gunia kubwa ya 100 kgs na waru for a start ndamuretera indo ina ni twaletie na kanjera wende na thina no ndoka Mboito anjokeria atiriri ai mani maindia nyire ona nikeba ongirangurire bangi nyendagie before that Mboito niendagia bangi kitambo kiasi niendagia so mimi nikamwambia mimi hiyo siwezi fanya wewe kama utauza vitunguu na waru achana nazo zikae hapo mimi nitauza na tukasumbuana kiasi but we no ndio waru ciagurwo ndiaciendia uguo muno ndwaciendirie anjirire we ona mugurire oigite hau ndendirie augire wira ucio wa guikara amwe ndehota ngimwira ni sawa Mboito aikorwo ni wale moya ina shida nitugikari atia ogu na life ikaendelea so after some months mimi nilikuwa nakuja soko nigetha riu tuketurano na Mboito ndokite thoko guku mucakuthi kutuco uria ndokaga ndokite kugura indo cia wira on that day ngite mpesa I lost money ilikuwa 70,000 yeah nyata gwathire uria gwathire ona ndamutigite bado muthenya ucio agithambagia gwaku gwakwa nduka nikatoka na nikamwambia mimi nimeenda soko kutus nilikuwa nimebeba 1,100 nikaenda kwa duka inaitwa ya Mama Alex nikanunua cereals za 29,000 hapa pakabaki 1,000 nikaiweka kwa simu nyuma so the other 70k nikasema nitaenda ninunue float na ninunue malimali na nini so after ndagura cereals nyumete baba Mama Alex thiete nyindetirwo ni mundu ora tu oigwa wetwa ni mundu na tondu that time kale twana ugakithiangite riu ni ndakithiaga ogu ni urageithio wathi kundu kageithio Mboito kuto tusaliwe yani andu ni mangeithagia ona riu andu no ma riu ndendetirwo ni mundu nyinda asumire atiriri no uria andu ore mundu agitagwo ni mundu mimi nikaitika lakini sasa kutoka hapo ndio siwezi kwambia ni nini ili
ili happen kutoka hapo ndo nyinde kolire ndi father ndite mpesa no thimu ndari nayo na ngiri rimwe ndari nayo kutoka hapo nyinde botaka kuga ni ndo igathire na mbere sizielezea ni nini ili happen nindainuka but ndainuka ndianera mundu nindambire ngimaka ai nika ngiri 70 otete gicagiri ndonaga yani ni ura wonaga ai ni kama ni ukweli si ukweli mimi nikasema wacha kuna ndui niki magwikiriria andu acio nikasema wacha ninyamaze na nikanyamazia for like 3 weeks but during hizo 3 weeks ndiaruguraga wira wega ona mbuito ni muira ndaturaga nyomba okaka ngora toro yakanjuria nukwira mbuito no atembesa asa ndiana mwira akanjuri kayo taroka kurugura wira niki akanjira ire unyi ona kura wira ni nyona ndina stress ona ndirabota guikara tondu andu mothe moka imaranjuria wiku na ninga mwira wewe uthio mere atiriri no ndiroka gwika atia no ndiroka kuhingura so hizo wiki 3 zenye nilifunga kazi pia ona cio no cia affectire tondu riu mweri ni wathira nindiraitaji kulipa rent ya pool table ya nyumba ire ndakomaga ya nduka school fees ndio hii pesa nimetupa alafu sasa zile vitu nilinunua sijauza bado stock iko kwa duka ndiende tikiendo so it became tough for me yani ushaiona sasa ile uko mwisho una pesa unaangalia kwa duka unaona stock yenye imebaki ni kidogo ushatupa pesa yani nikaona sasa niko mwisho so mimi nikafikiria badala ya mambo ikue ngumu hivi mimi nitahama na ngira Mboito ni kumena ni guthama ni ngumwira sasa mimi vile imefika maisha imekuwa ngumu mimi nita ni guthama nyine ngwamba guthama maisha mali tu hata ni mundu asoka gisagi which is very true hard times call for tough decisions outside the box so me I had to move on so nika move on na nikaenda home unjikarangi kara kendo December nenda ule Mboito wa mutiga ku oko pool table no kuya komaga pool table yaku ndona hinga hapana we ukihero kia bogi digicagi ngia bangi digicagi no Mboito ndamutiga wagikomaga ku pool table yeah ndio ngithigicagi na nikakaa so December mwaka ikikuja kuisha tondu no ndega guka pressure karaka mwasemani na mundu no aragwita mbui wa Mboito andu angi no marakuria Mboito athire ku nona so December hapo nikaomba Mungu na nikaambia Mungu mimi nataka unisaidie najua itakuwa rahisi nitatusiwa mambo mingi itasemekana people will say a lot but deep down mimi najua ukweli like I wanted to speak the truth ndio hiyo truth ini set free kabisa so nikaomba Mungu mimi nikaambia Mungu najua haitakuwa rahisi nitatusiwa nitatrodiwa nitaambiwa all sort of things but I had to clear the air ile ya sasa nikuje public niambie watu ile story yenye ilikuwa yangu mimi na Mboito haikuwa uko tondu thaiciri we ni wacoka gicagi na rwi online ndumeciragia ni mwahetwo mbeca nyingi na story no yugi atiriri we rire wagire mbeca ri uthire ukimuthinikania ukiora na mbeca was it true ugo ni gwandu moigaga so now me I had to clear the air ni come out niseme ukweli ya kuwa we were not dating there was nothing between us we were just friends we were just good friends akukuwa na anything beyond hapo na nikaambia watu mimi nilishatoka huko niko nyumbani na Mboito pia ako huko so sasa after hizo mambo zote ndo mambo zilikuja watu wakasema nilibia Mboito sijui nini zili happen but mimi nikasema ukweli itabaki kuwa hivyo vile nilisema ndivyo ukweli na mimi nimeongea ukweli wangu na nimekuwa set free kigori uba unipo andu riuna momethire Mboito na akatafutiwa job which mimi nilisema ni poa ona korwa andu no manu magama kiugaga ni ndirengirira ngiugaga Mboito ndakabewe wira aigirirwe kuthiri hub which bado mimi nilikuwa naona kwangu juu mimi nimekaa na yeye na namjua which is teko muigirira that is the true Mboito ni mundu ria nyinjo yatiana magana mairi umuthi rucio no arege kuroka wira na si kupenda kwake ni ule mundu anyuaga njovi ukanywa njovi ringi ni unyuire bangi ni imekufikisha hiyo kiwango kego nyini ndonaga atiriri nyi mawoni makwambia na tawa tondu andu ni mambiriria kumuteithia ri ni mambe mutware rehab nyini ndonaga atiriri a rehab ama mali not hata si necessary rehab ama maybe mahali anaweza pelekwa kwanza kukue na ile consistency ya kiroro agithondekagwo ni ndagitari kuongeleshwa hiyo it can maybe inaweza work
better kiasi kuliko kazi. Yeah. Kazi si mbaya juu yeye anajua kujifanyia kazi na mikono yake, but hata kabla ya kupatiwa hiyo kazi kwanza at least mahali anaweza hata ona korona kwa alidua kana maybe something that can be done juu mimi vile namjua ni mtu anahitaji ona koroto maybe hata kama si haba yenyewe something to be done ona kwa alidua or anything like that. Jumia I have been with him and I know him. Daisi no akuda gacohi Ni atuire. Nyunyua boito. Mbato au. Kahora. Kahora tu. Nugucagia kinambu. Na kene magani otiere. Kahora. Otiere. You know, then you are right. Ugo igaga thieri hambure nigetha ambe athondekwa kwina mundu wakuhire opportunity the society ni yako judge andu mambia kwina mutikira advantage kwina mundu ukweka nya guthikiririe amenye rugano ruru mukoretwo mugithi na Mboito ni oyo na neheranio nawe neheranirio nawe kabisa no utuika wewe mukora muizi gitoi jakara maitho matune Ikore bucerede koiga jakara egwitwo enginethi siothe no riu nyingi kiuga ona moiga cio mothe ubaki ukweli itabaki kuwa ukweli na hiyo haiwezi badilika. Riu ri Mboito we riu ni mwatigana na Mboito we gutwarwo ku Mboito wathi wira Mboito ni wathire wira wathire wira ku ndathire wira Gikomba ku rutaga wira uriku ku ndaruta wira wa gukua mbundi gwikira ripping ona uguo rutaga ona riu no riu ndekune ndambere kupewa obuna ndendererwa ngacoka ri ku ndirerwo gacoka ri no ngupurirwa thimu. Okay riu ri Agnes ri I want to understand you todo Mboito haha yani woya mundu wa muruta kiara-ini wa muthambia ona no uyu gutuma amenyekane na social media no atuma social media ni mweano nake ni atuika famous ugu na gituika famous no riu at the end of the day ri we wa murutire kiara-ini gwatuika niwe muru na niramutekera advantage. How was the feeling? Okay, ona maondo acio mothe mateno kai nilijua itakuja, nilijua nitatusiwa, nitatroliwa, nitaitwa all sort of maneno na nilijua mambo mingi sana itatendeka. But mimi nikaambia Mungu wangu I want the truth to reign. Yeah, hiyo ndio nilikuwa nataka ukweli ikue. Yeah. So no amenyaga ni ukurumo ni ugutwarithio maundu maria mangi mothe. Ni ngwirwa ni ndamutekiria advantage of which it's not true. Mimi nilikuwa namsaidia. Na korwo ndiale willing kumutethia hiyo safari yote yenye tulitembea na hiyo miaka 2 ningekuwa nilisha give up kitambo na yeye. Ningekuwa nilisha give up. Muritu ni aguteithitie Mboito. Mwere tu yo na ndeithitie ne tutaithanĩtie no ndeithitie riu ona nĩ kandĩrarĩ wone ata riu nĩ ũndũ ta riu weke ũndũ kĩramakia tondũ riu kinya barĩa arĩ ndĩraigua kuma nginya barĩa arĩ ndĩraigua kuma riu ri Mboito nĩ athiĩ wĩra nĩ mũkwaraniria asa tutire twaranirie nake ni tiga one time twamitire nake nikakwa rĩrĩ ngani December riu toro riu ni akioyo ni athi guteithio twarie nake isipokuwa December we met once ile tu mnapatana na mtu mukugeithania mukuhimbaniria kwanza gikeno kingi muno tutakemenanite riu we nguria atiriri Igenethi we nduonaga to Mboito angigiteithia uguo no atuike muthuri waku ni weciragia meciria ta mau kana you are just a good servant? Nilikuwa natenda wema niende zangu. We Mboito nuona muthenya mutamu kahikanie na Agnes? Nie no njigua gero gungi. No muthenya mo no urikinya.
Neba adora baiga you cannot separate people. Ono kigeragia gwika atia. Riu ri kama Mungu amesema itakuwa. Sema ni sawa. Kama Mungu alisema maybe siku moja atanioa, nitha isinde ngiuga sate kana ndike kiuge tondu twi my best. No yona andu aria mrengi macoka gwikarania maybe it starts from friendship. Yambagiririo guo. Na riu ri mwanake uyu nikarite agicenjia. Ndenda gukuria atiriri. Itana baia gutwara riu hao nigetha riu tuke riu haraukire kurikirira ri. Agnes tondu ikarite na mbuito ri. Ungiheo chance tondu ni mumenyetwo na gutukira ri. Ani mumenyete gukiro ona ndira maramuteithia ri. Ungiuga mbuito nigetha ateithio ri angiamba guteithia atia. Niende yukai for the hiyo wakati tumekaa na mbuito utethio ria munene muno mbuito angibatara na mbuito angikorwa ni ndirabenania kana ni korwo nataka ndirakuonerera uongee hapa ni mbuito utethio ria munene angienda ni kwanza atoke kwa hiyo bondage ya drugs. Kuwali mutoro ni utondo yes ni sawa na kuruta wira no ni pesa but at the end of the day ile pesa unapata amekunywa yote. Kama mimi jana nimepatana na yeye ila nile turasemanirie nake no tugisemania nake ndirasemanirie nake na 500 ndiramurie mundu wakwa no rari wira ikayote kindu aranjira ona ka jacket kana ndirari na coin ndirendirie kathimo kana ndirari na coin maya 500 ma mwiso ndiranywa. So unapata hata akifanya kazi hata akipata pesa bado kuna ile hiyo mambo ya pombe na bangi na nini hiyo ndo inamdrag nyuma. Yeah. Ku no wende atoro rehab. Nyindi ngiuga angiona mundu angimutethereria at least aize kutoka hapo tondo nake ni augaga no ende gutiga but maybe akaremo. Mbuito thimo rendirie ku. Thimo unaimba. Rendie bia cigana. Ngirira ndo. Wanyota. Kindu. Rasinyire ndiko cigana. Ndiko igere. Kagoti urendeirie u. Kagoti urendeirie na ndiwe. Ati ndui wakendirie wi muriu. Na kendirie ndei iguru. Avai. Gureu. Iwe tige riu kingi urenda kwendia. Riu. Ngwetha wira ugunya mbendo kumerengere. Okay, riu ri Agnes ri riu ri Mbuito ni athie wira na we no amenya thina na society ni ya guturoro iga niwe muru na ma make conclusion iria ma make makiuga we wi mukora yeah all those we hindi urari na ku uguo hindi urarutaga wira ni uramicaga Agnes ndiramumicaga rimwe uguo ndakira uguo ngamuririkana uguo na kiri nanga kira tu tondu riu ukiri wira-ini ngiri wira-ini wendete Agnes na ngoro yaku yothe bio no wende atuike mutumia waku no wende kugu ni uramwiciragia muno kwanja uramwagire kahinda ta kaigana atia kahinda ka nĩ mĩeri 6 mutekuonana 6 months mutironanaga 5-6 months hindi ĩyo ũraturorwo rĩ ukiragwo ri Mbuito ni agina chance ya kuga ugurera utiguo kada heagwo chance yo nake Mbuito gote even as yani gote bando gwatwikikire no arie kana no apewe chance ya kuga maybe he's part of the story ndana eyo kanya ndaheirwo yeah rukugo we gwatwikire niwe muru ya riu ni nyunda janjirwo no andu matiana gutiana nyindi uria gwathire but Mbuito riu gutiana twikika maybe nabia na his side of the story ane biyo yakiri haha ni woyo muthenya umwe no ikoibuka riu ri muracokire kuonana na mundu waku ri how did things go up no ire maite sema niko gucariria buragucariria urekorania atia tondu we ri Mbuito akirira kuria nawe wina guku mugutungana atia turasema ni dioge sagi we ye nyona menyaga ekuo niyo ndiramenyaga tondu mutikiri ndui namba yake ndire namba yake no we kuhingwa huririte thimu yeriga kuhurira no igwa andu marenda no methanaga warutire namba yake ku
namba yake ndaherwo nĩ Michael ũcio wa mũkawa ũgĩthĩrĩga kiuga nĩke hũrĩre mũndũ wakwa agĩkũhũrĩra sasa bobo kana ingoya araria gathweri aragia gathweri Tota akinjira rĩu nĩ ndĩambire gũthiĩ Nairobi rĩu ona ndirarigagwo ndingĩkuona atĩa tũngĩcemania atĩa tũngĩonana atĩa rĩu ndabewa namba yaku nĩ Michael ndĩ gũkũ tũngĩonana atĩa ningĩ mwĩra atĩrĩrĩ ndĩ muoya angĩkorwo nĩ ũkũhota tondũ wendaga kuona kana agĩcenjirie ngĩmwĩra we ũngĩona time no ũhĩtũkire but over agĩcoka akinje ndio ũrĩa gwathire ndikanika kĩnyuire ciothe ũtikuonana tũtianonana no akinjĩra na kanamba kau ũcĩbe nĩ ndĩrĩkũhũragĩra rĩu mũracokire mũratũngana rĩu ira tũracokire tũracemania mũratũnganire kũ gĩcagi mũrabangĩte aca tondũ ndarakĩrĩ na namba thimũ nĩendetie mũratũngana niĩ ndĩrathire ndakinya nĩ kandĩregagua mũndũ andũgĩrĩte na gũkũ thutha ndĩrarigua mũndũ andũgĩrĩte ndĩrarigua karigani aranjĩra nĩ woka anjĩra nĩ kangũrigagwo ndingĩkuona atĩa nĩ kangwendaga gũka na kũu kwanyu gũkwetha ũkagũgwetha arokaga kũnjetha nĩ arakuonire rĩu akuona rĩ ta Nginethi ĩngĩnethi tondũ rĩu kũringana na story iria tũraigua nĩ mũroneka mũkĩhambatana na tondũ kũratuĩkire ithambio nĩ mũkũhambatana kĩrega nĩkĩona tene no twa mũrĩ andũ agima ona korwo tũtiarĩkagia rethi no wenda kondeka huti orarie ngĩhande andũ aya nako ndikamake no tũgũkaguca it's going to go down rĩu ona angĩkorwo gũtikũrĩkia rethi kari ĩkũngengerera ndĩmĩhũre mũndũ waku nĩ ũkũmũhagi wahagwo kũigua atĩa tia gũtheka aigua kĩũndũ kĩa mũthemba ũguo ndĩraigua kĩũndũ kĩa mũthemba ũguo kĩũndũ gĩtangĩtarĩrĩkia kĩbũndũ gĩtangĩtarĩrĩka kĩbũndũ kĩega nĩ kĩũndũ kĩega no wende gĩcokereke no yende gĩthiĩ na mbere no yende kinya irĩanĩre rĩu ndĩranyende kinya irĩanĩre nĩ ũrĩ mistari no igũra aramĩrekia haha rĩu ngũria rĩu mwatũngana what happened tũragĩcemania tũrahagana yani kulikuwa na hiyo unaona kĩũndũ kĩu kĩa kĩreunion kĩega nĩ mũkũrĩanĩra nĩ mũkũrĩana asa we rĩu rĩkiai ngũmũ advice mũrĩkie tondũ rĩu rĩu ndeto ciracokire kumĩra tondũ ndona nĩ ciambia gũtrendi rĩu rĩu tũragĩcemania tũrakĩaria aranjĩra nĩ aranimicĩte ona nĩ ndĩramwĩra abau rĩu tũrarĩ ni hapo tu in fact the best thing atĩ tũracemanĩrie o harĩa rũgano rwitũ rwambĩrĩirie the same place we
our story started is the same place we met yesterday. And so like everyone around us arokaga mboito mutegare kanire ngire ubebe maundu mesa yani everyone was happy about it by the way. Ndivyo botoraugire acha tuingie live. Yeah. Muraingira tiki toko. Turaingira kure kwa tiki na toko. Kemwarangie. Katwarangie. Katokine. Haya kwa maguta. Ketokine, tokire gwika kuina. Katokine. Nyamo turariro iba kwa maguta kaikithambie. Katogikenanire. It was awesome. It was awesome. Did you create the year? How adumaroirio horosi atia? Riu after kuthi live na ki kurari na aria maraugaga ngida muthoire andu mane gumbira karengi kamwe ngimatigithania watu washainambia na sijui hawezi fanya nini. Hii mapenzi ni kama ya Shakahola. Kwani Mackenzie. Nigira Shakahola Club. Kwina aria maraugaga Mboito salary imeenda. Sio mangifanya ndorari ona salary na itheri. Ndari ndina theri. No gakero kĩigua gora. Nyonete mũmenyereri rĩu irite gaikagia ngoro mũno. Rĩu rĩ, kwĩna andũ rĩrĩ, Agnes, I want to give you an opportunity because Mboito is here. Kwĩna andũ angĩ mũno mageragia kũingĩrĩra between you and Mboito before we conclude. Arĩa menda gũkuonania as a bad person. Andũ acio no amarekeire. Kabisa, me I don't have dena grudge na mundu onoriku kana oriku. Yeah. Mundu angikorwo aririe uru, mundu angikorwo apianire takarenda kuonania mimi ni mbaya, Mboito ni mwega, mundu angikorwo endire kuonania netaka ndatekire advantage, mundu angikorwo aririe uru, all those people me I forgive them. In fact tondukorwo ndiama forgivire. Nyo andiye kura ndiri thaisi. But you forgive and forget. Me I forgive long time ago na nikasahau hiyo mambo na and you moved on. Yeah. Na nyitu ngisema ni na Mboito. Nyitu tiapitani na Mboito na nitutemenanite. We are good friends. Na kula tumete ile safari tumetembea na Mboito ni safari refu. So ndiko na kona gitumi kingi tomati no twage ati guikarania pamwe na Mboito no twage kurianira no twage gukenanira. Tumetoka mbali. Mumetoka mbali. Nite kulasa tatiri kulasa. Na nä irianira. We nä wä tä kä tie må thenya må nä irianira. Rä u rä ndenda rä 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 u må twä re atä rä rä we Mboito å ngä tua kwä ra må ndå å gwä two Agnes å ndå rä å ngä mwä ra atä a uria wiguaga ngoro-inĩ yaku? Njiguaga kĩũndũ kĩa mũthemba ũguo yani ndĩkwĩra atĩa ndĩkana wĩguo koragwo kĩigua nĩ ũndũ niyo. Ta rĩu ndĩraigua nginya ndĩyuma barĩa ũrĩ ona gũthiĩ ata njiguo barĩa ũrĩ gwĩkara o bau ũguo ndigakorwo ngĩka ngerea ndĩna ndwĩ kana ndwĩ. Urona hana atia? Sawa. Ithambio? Nĩ ithambio, nĩ igũthambio. Ithambio. Iro, Mboito, kwĩna andũ rĩrĩ, kwĩna andũ maigaga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Agnes rĩ nĩ akũhũthagĩra ũru ndarĩ agũteithia. Ũhoro ũcio nĩ wama? Niĩ ndĩyuga ũguo ndĩngĩarĩria ũndũ ta ũcio atĩ ndarĩ andeithia tondu nginya nĩ tũkoragwo yani maũndũ arĩa maingĩ mũno tiribu ĩyo na ndũgamagĩrĩra. No gũteithĩtie nginya wakinya hau? Ona no watũmĩte mbandũ nginya ngorwo ndĩ bau ndĩrĩ ngorwo nginya ndĩ mũtembe ũguo ndĩrarĩ. No ũyũ ũtũmĩte? No watũmĩte. Koguo nĩyo ndĩyuga nekire ũru bandũ.
Andu matigane na mundu waku amere hari uguo tigana na mundu wakwa matigane na mundu wakwa riu Oh, this is so beautiful. This is so beautiful. Riu ri tera mundu waku ka undu uri ungienda uri ungienda kumwira ciugo ciaku ciugo ciakwa uri utari wa mwira uri wiciragia riu ni ukumwira riu mwire riu ni twakira kiru ni nyinywere riu nĩ tuire I love you sweetheart my dear itakulania siku mema siku hata kama inawezekana hiyo kifika hakuna kufunga hata kama ni leo hata kama ni leo wacha katoge unakimbia sana nakimbia ama tohorie kamera kaende maundu no kabora mundu wakwa Agnes, what do you tell Buito? Have a word for him. Buito is a nice person. Especially ingikinya ni kuruta wira. Buito ni mundu arutaga wira wega na ti mundu uri ati arutaga wira ati agikiraga wira kana akiona gataka ringi agikurutira wira aragutethi kana anything ni mundu endete wira. No Buito kibingisa kiria giukaga kana tumathina turia tukagirira ni turingi ni arutire wira ni agire mpesa ugakora ati tari aruta wira umuthi tondu ena 500 kana ena 100 kana ena 1000 rucio na rucio rungi no arege kuruta wira ambe anyue ithire ciathira anjie no tiringi kigure ndingienda kwira Buito you are a good person and you can go far koro no witikire utige gwikara muturire ucio uratura wikare muturire mwega maundu ma job na bangi na isu ciothe si vibaya kutumia but use on a limit. Si vibaya kutumia but use on a limit. Si vibaya kutumia na mimi siwezi kwambia usitumie, tumia. Turalio thina mwingine wa andu aria matauthagira. So, tumia but use on a limit. Si ati ile tena sana ati nunyuire nuremirwo ni kuruta wira waku ati ni wonire ngiri ciaku ithano ni unyuire ciothe. At least kuwa mtu koro mundu ona kiarenda muturire mwega. Yeah. Kire kigikuria Agnes ri andu ingi muna kono heo microphone waririe andu ngiuga atia. What do you say? Nwendete Buito? Ngiuga ndimwendete ni to ni mugikoranitie nake. Na ayako no gwathi ugo ndigugathi ugo. Kungikathi ugo only God knows. Na ngikorwo niyo mipango ya Ngai mimi siwezi pinga kama itaikuwa siku moja itakuwa na kama haitakuwa ni sawa. On behalf of Nigiari hadi na Buito ri ukimuiguire muthenya umwe na ria akarumega keki ena uko niko ekumukura Buito sina ngwariririe netiguo yani mundu ni araigua kiundu na kindu kiu araigua no ko ringi angiruma no ahinguke guku ni guku tuga this is the twitaga the Morio family guku gutire hinga guku tutire atiugurukia randu meciragia ithu twaragia maundu uria mari na tutijanjagia ndu ndugame nawe kinjeci hutia mundu wakwa mundu wetia kumurekereria uguo badi itha tiguo itha tiga kurekereria mundu wa Agnes we muthondeke kubanga maundu yani tumabona wakinya kwitikiria ujitume witume gwituma na ndukangwithie nae ndukanguithie nae mwire ndukamugwithia edi jitume kujituma ikari ya kulia nila kusandulana unaulizanga ama tumeisandulana siku inakuja ndiko ya jidiroka tulisandulana kusandulana wale tahiti bio
That was so good. You know, nitwakena muno. Thank you for finding time to talk to us. Aikone kundu mwathura kuria kwega ni ithui. By the way, nindi methete tio manjethire. Ria ndamonire I made sure ati ni ngometha nigetha we know we get this story tondu hindi Agnes okite gwitu na akiari hamwe na ithui. And we know as a family we do not judge people. Ithui tikoragwo ndorangi ati ithui ni tuhuraga andu. We listen to everybody and we give people equal opportunities na tohota kwa tugiteithia tugateithia. Agnes, no to trust no teithio uyu boito me already got the moment when we egwisagurira tondu there is me kwina family yake and kwina onando around we tondu ni mature it's upon him I make decision tondu ni anjoe ana tige miake yote karite ni yake no enyi wa mbui na no ende mundu wa muthemba uliku niyo ya ciari yake niyo ya andu ao na niyo ya arata make kioguo ichaguo ni lake we wira-ini ta twiretwo no konute wira erutha ni statement ira aranjirire arokire off no arerirwo ni ariburirwa thimu aracoka bora njira atiriri araheirwo ka off which ndiwe kana ni karari murie kana ni ati aranjira araheirwo ka off ka mweri umwe akorwo amba gutigatiga gacohi ni ariurirwo thimu riu arikihurura kuna thimu ni aranyuire ni arendirie ona kono gukihurirwo ri okay, you know tondu Karangu arihora ni akimuteithagia ari Karangu mundu waku ni aracokire guku do something nigetha agicoke kai uranyuire muno ne gathigaro guku gucia maita meri guku manja ku ni uragucia muno so I agree with what you are saying that ni arabatara guteithio na guteithio nigetha oime thiini wa kiundu kiu ari thiini wakio nigetha hote na kuruta wira na hote guko no ni mundu wa bata muno Thimundari no kiwendo ni uraigua wina kio kinge muno urenda irianire na irianire ungenda irianire ri riu ni oba kwa riu ni time ona riu riu to aba tumurika muno Thank you so much, asante sana. Ni wa mbere ngwenda gukwira ni ati Agnes, thank you for mawira maria turuta tondu rimwe ni turutaga mawira ta maya ma kuruta wira mukaruta muno mugacenjia ni wekire wega ni kuya mwanake uyu I'm sure koroti we mwanake uyu ndagikinyite hakinyite niguo aroiga ati tiga niwe wa murutire kuu ona kuu guothe athiite ona andu acio othe bamumenyete ko Ngai ndwetikirie Ngai aguteithie gutingia thiri uguo wenda kuhe opportunity yaku utuhe namba yaku ya thimu we muroreri wakwa we uratwirorera ayiko ni kwenda kwaria na Agnes and Boito they are going to give their number ayiko ni kwenda kuma support you know no Agnes ni acokire gicagi tondu ni akiyirwo kana wahingurire wira ndahingurite but later on ndirahinga ni undu wa family like nindironire niko mbali na mtoto and I have other things that I'm doing in my rural home ni ati abikaga riu thaici kurima kahua kioguo in fact nilifunga juzi so right now ndi gicagi I want to start another project there ndenda kwanjia urimi wangu ku yeah na murimi nguku inyueri no ndoire me ukaruma nguku gwacoka ikarianira hwaini one wala turimite nguku na inya mwega uwe So thank you Agnes to he namba mundu ngenda kumwariria me I want to congratulate you for taking that role na gwitikira kurugama na Boito nginya hau gwakinyite madam ino ni ya bata muno mendete tahiti So thank you so much he namba yaku ya thimu nigetha tukirikiririe okay mundu ngienda kuni reach no ani reach through 0706 369 022 no uhure no andike message no ni WhatsApp
Yeah, na ona TikTok na unjire njitagwo Agi Mwanyiki. Mungenda ona ungenda na guteithia Boito eko no mutwariri ha Boito twari nawe ni ukumconnect nake. Turahudira mundu gwitwo Agnes to no warutire mundu gwitwo Boito kiara-ini eko ni kwenda kumsupport kana kurugama hamwe nao kuringana uguo wona huthira namba ya Agnes. If you want to talk to them namba yao niyo Agnes no one Boito na ihenya na Boito no one Agnes ni mekumenya kuria mekurutana. Namba yaku iga niki? Namba yakwa ni 0706 369 022. Yeah. That is so powerful. Yeah. Thank you for coming. Niramumisite. Mono. Niramuhagite. Mono. Tamuhagire ingi tuone riu kirohagwo. Muhagani riu kamera-ini kionagwo no kimunyire uguo ha muhagini. Here we go, my dear. Muinire. My dear, tudie sere. Tudie tugakeni. Maisha na maya. Tudie tugakeni. Maisha na maya. Rede kijai hau. That is so good, but you cannot separate the two rough birds. You cannot. So, thank you for coming and clearing. Nejo igora yaku mothe kurara again. Thank you so much, asante. Thank you, Agi. God bless you. Thank you. Yes, Boito. Asante sana. Thank you. Hapo sasa. Haya, thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui ucietagwo Agnes Boito and Boito mwenyewe me haha tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku uri uthia namba kurugutira tuga guku tuthikagiriria andu tukamahe opportunity tutekuma judge nigetha mahote kwiyaria na tukahota kwenjera kihoto nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukora magikinyanira twagucokeria ngatho ndugetikire kurikia video no taraikite na subscribe na maundu mothe matuike magukinyanira. If you can support family no ma support na ni njui Ngai ni ukurathimana ni gugwika wega. Nwega ngirikirie gumenyithia ati Promito Limited meho nigetha gutigira ati kioneki giaku ni giatuike ya gukinyanira. Promito makwirago rabatara gukorwo tu wina kia wakorwo wina kia wina kio ugathi gwa Promito wathi gwa Promito kamera ni ndagurire kia na itanya rimwe ni ngaka mucii gwakwa handu hogure kia na kingi ati nigetha ukahota kunyitaniria ciothe wendieri ni gwa Promito makwiraga atiriri ayikorenda gwaka nyumba ugathi ukamera ndenda gwaka nyumba ihana na ya rumu ithatu kana ya rumu inya warikia kumera oguo ri magagubandi 70% nayo keji fadi 30%. Isi 70% ri urihage oro kahora. Promito ri makaga nyumba kia-ini giaku mahuthagira pesa ciao. We na Promito ri no ngitunya ungi. At the end of the day we no ngitunya Promito. Tondu Promito maraka nyumba kia-ini giaku na security yake ya mbeca icio ri ni kia kiu giaku. It is as easy as that. Itikira kuria Promito ni henya muno kwetukira 0729 506 nigetha ukorokia ni hamwe nao nigetha ukorwo ugikinyanira na maretha agent ekono wenda gutuika agent wa Promito huthira na mbeo 0729 506 nigetha ukorokia ni hamwe nao maundu mothe matuike magukorwo makinyanira. Andu ingĩ nĩ makoretwo makiuria atiriri no nyenda gukorwo ngigura kia kana ngendia kia ungihũthĩra andu ariku Train Africa nio endia a broti nguthi guku bũrũri-inĩ arĩa marakwenderia broti cia goro na nĩ andũ mathuthuritio na makamenyeka nĩ andũ ega ona ithuĩ tugathuthuria tukona nĩ andũ a bata mũno. Train Africa marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matuka Nyonyo mita 300 kuma barabara ya main highway. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 kũndũ kwĩna maĩ kũndũ kwĩna thitima kũndũ kwĩna barabara na nĩ kũndũ gũthondeke wega koguo kũu nĩ kũndũ ũngĩthiĩ invest because of the future. Na broti itigaite nĩ broti nini mũno. Broti ndio mũigana wa ciringi 199 warĩha cash ũkenderio 230 warĩha na mĩeri 3 ũkenderio 250 warĩha na mĩeri 6. Ĩtĩkĩra kwĩgwa Promito ithu ta family tũgeka atĩrĩ tũretha namba ya CEO direct arĩ na CEO wa Train Africa Mr. Simon kwetũkĩra 0713 64 22 21 nigetha ukorokia ni hamwe nao. Twagucokeria ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku hatari nganja ni tukenaga muno tondu wa guthi na mbe ukorwo like ugisubscribe ugishare na ugicomment ni tukenaga muno hingo ciothe. Ngai akurathime. Facebook ni tondu wa Karanja MC aka mama wa murio, TikTok wa Karanja MC na tugakena muno tondu wa wendo waku. Thina wega tigwo na wega itigire kindu makonana ni jitongu wa Karanja MC muboi wa mbere ya marigo aka mama wa murio ni thayo. Ngai twakurathime.